tuguthi na mbere na ukorwo tukiriria maundu matiganite beo jithi muriko karibuni sana tondu twina umwe wanyu aikaria kuria monero ya Kimorori aikaria kuria Keno aikaria Muranga kuguothe yeza na nije maundu magirite kwagira highways nene iragithondekwo mwena ucio mikawa minene ni kule monero wa Muranga si watu wa Muranga umebarikiwa and that is why this morning amatambore gukorwo twina mutongoria gukorwo twina muteti gukorwo twina umwe wanyu ni beo jithi ni ahuranagira giturwa gia kule monoria wa Keno Kimorori ne gutwira maundu maikairete na makia moguo ri icicire we etabe ujithiri maundu mahanatia karibu sana mutongoria Honorable Charles. Thank you. Roshine rweru demo Keno ona ne host niye etabe ujithi na gukorwo ni muete ihinda riri ku embrace ati ona be ujithi ina ro refati gukwa gipurithi-ini wa bururi witũ wa Kenya gucokeria ngatho hamwe na Kiheo fraternity no gukorwo no muonete ari wega tuyaragiririe na tukahota gukinyira andu o uria tungihota niguo mone the potential twinayo thini wa utongoria wa bururi wa Kenya njuge o togo uga njitagwo Charles Gitawa Maina ndari candidate kuria Kimorori Wemba Ward neo ward iria nene muno thini wa Maragwa tondu ina ikia kura 27,000 na magana koguo eta othio wa Mount Kenya ngakenera muno ni gukorwo ndi haha umuthi na njuge uria turekire ni Ngai uratuhotithirie na mundu athia athomete o muthenya ikereka ria ruhia niguo asante ngakena muno bona Charles na di ukoba kwira atia aria makorirwo magigwikiria kura ona ukorwo ringi stiakorirwo ikeigana ni tuye ati miaka iriho miaka ingi tugigakinya githurano kingi nobody knows maundu ma Ngai ne ma mwanya muno we niwe ugakorwo hau uguo ukumera atia ni ngucokia ngatho muno makiria kuri Ngai to tuga maundu mothe na kiambiriria ni Ngai na njuge twara majikirie kura ona guthikiririo ni mundu kiu ni gitio kiiganu muno mundu wothe haria hothe ndakinyithagia kuguru gwakwa ndianathie handu ngahurwo kana ngaugiririo koguo gitio kiu gya kunjitikiranie kumariria na kumahe kioneki kiria ndari nakio thiini wa Kimorori ni ngucokia ngatho na njuge oguo tuthiete twari kirathi na no tuguthi tukiagerithagia maundu koguo Ngai wa muoyo murathime wanjikirie no tanjikirie kura he haria turorete na ndamenya tugukinya muthenya umwe asante bona Charles tukiaria horo wigie beo jithi na utongoria so far kuri na ndamana kurirwo magithurwo kuri na women rep county ne ya Muranga no gwitwo Betty ni mundu young wona twathi kuria mwenore wa Embu tuli na Genevieve Young wona twathi ona mubuge wa kure mwenore wa riri mubuge uyu gwitwo mubuge kule Muranga kwina Dede Nyoro nona no mundu young ni wona kuligana nawe utongoria wa beu jithi urawona atia na rigi tugifocus na county ne ya Muranga ni wega muno ni kuhutia uhoro wigie Muranga twina muhano already na na wagweta mutongoria unjikira hinya muno ti Dede Nyoro kenjuge rigi ni kuona goka beu jithi ita urite kimecirio ndungihota gutongoria andu no njuge utongoria umago haria kiambiriria na gitumi kinene muno kiambe unjithi mako makienda gukorwo ni mekuonania potential yao thiini wa utongoria ni gukorwo maita maingi ni magereire kuma background yake ingikorwo ringi ndiri werap twina encounter ya maundu mau thiini wa matura maitu nturahota kuona niki andu maragiika na tukahota gutaukirwo wega muno ati tungika njira ino maundu thiini wa bururi witu no magirire na makiria ugathi ugakora ati beu njithi ni andu mendete kuona ugaruruku wa naihenya na nikio ari wega tungicagura mutongoria beu njithi wina kioneki no tuone maundu ma uthii wa na mbere magitengera na makioneka na njira nene thiini wa matura maitu ni ngatho cia mwanya muno na kura cia kustia kurirwo ikeigana no rathi na mbere kuri na aria mahuranagira iturwo itiganite kura cia ustia kurirwo ikeigana maturite mena kaundu ngoro-ini yose makaigwa ni marakarire ni matufire ngoro na makona cici taria mameraga ni mekumacagura matamacagurire ni hagire hena tarika mukuru hakigia na gap na gap ino rathi nene hetio guo ndingi matire metikira wende twino ramiona atia
wa mbere kwiragwo wi macindano-inĩ nĩ gũkorwo na outcome maita merĩ nĩ kũhota na kũhotwo. Na kũhotwo ti kuga atĩ ndũnahota, nĩ kuga hena ũrĩa ũrabatara kuongerera ihenya rĩaku nĩguo ũkinyĩre kĩrĩa ũrabatara. Ingiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩ thogora. Ona nyũngũ yakagwo kahora ĩgathiĩ ĩkĩmũndagwo kidogo kidogo nginya rĩrĩa mwene yo akona atĩ nyũngũ ĩno nĩ njagĩrĩru ya kũruta wĩra. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, we wahotwo tiga kuona atĩ hau nĩho mũtũrĩre waku wothe ũrarĩ. Twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, ũrarĩ ihenya-inĩ, no nginya kũngĩragĩire na mũhotani, no nginya kũngĩragĩire na kĩ na namba igĩrĩ. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria, tondũ we bata waku mũnene mũno ti gũkorwo atĩ ũgĩthiĩ kwĩmathĩra indo, bata waku nĩ gũkorwo ũkĩendia kĩoneki. Ingiuga tũkanyitanagĩra, ta rĩu ngĩka campaign ciakwa kũrĩa nĩ twacemanagia na arĩa angĩ twahũranagĩra nao itĩ, ngamera gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩtio ũguo kĩ ũtheri. Koguo ũrĩa ũkaingĩra hau rĩ, nĩ wega tũngĩcenjania idea, tondũ mũno kĩrĩa kĩho ti gũkorwo atĩ ithuĩ tũrathiĩ kwĩguna, ta Wanjikũ ũrĩa wa kawaida kĩatĩa ateithĩke. Koguo rĩ, niĩ no njuge ingĩũria thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka, na nĩkĩo kĩoneki gĩakwa, atongoria arĩa maingĩra wathani-inĩ na arĩa matigwo kũrĩa maracindana nao nĩ metanage magacokanĩria idea. Tondũ ndĩraciara na mũrata wakwa handũ ndamwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũrĩmi wa maovacado na kwĩ mũrĩmi wa mbembe, o mũgũnda-inĩ kĩ ũmwe. No ti kuga mũrĩmi wa avocado ti mũrĩmi na mũrĩmi wa mbembe ti mũrĩmi, othe nĩ kũrĩa mwena views ngũrani na kĩrĩa mũndũ angĩenda gwĩka atĩa kũrĩma. Na andũ aya mangĩcokanĩrĩria ũyũ wa mbembe arĩma tũkona mũtu, ũyũ wa makorobia arĩma tũkona maguta. Koguo andũ acio at the end of it tũrĩũka table-inĩ twĩna kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wa metha itũ yothe. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, kwĩ mũhotani na nĩkĩo obici, no ithuĩ watigwo we ũtanahota kũmanage kura ciaku rĩ, ĩtĩkĩra ũnyitane na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩguo mũhote gũtwarithia bũrũri na mbere na nĩguo tũthiĩ tũgĩkũraga. Asante sana. Kũrĩa wakoragwo ũkĩhũranĩra rĩ, nĩnjũ no kũikarĩte ndũrĩ ũrathama na ndũrĩ na rĩcirĩ rĩa gũkorwo ũgĩthama. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mũingĩ wa kaunti ya Murang'a na rĩu harĩa ward-inĩ nona nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mathiĩte na mbere na ũkorwo makĩgũmĩra mũingĩ, makĩgũmĩra mbeũ njĩthĩ, na rĩngĩ onawe no ũkorwo gĩkia mũhwa waku no kũiga atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩteithĩrĩrio? Thank you. Nĩ nyendaga kũrora maũndũ na perspective ĩngĩ, tondũ campaign maita maingĩ twĩkire tũmenyekaga tũrenda kena twĩta tondũ ũmwe wa mũikia wa kura rĩ kamenyeka mũndũ ũngĩ ũkorwo mũgwetere bara na wamũhota ngoro, ũngĩ ũkorwo mũgwetere maĩ na wamũhota ngoro. No nĩ nyendaga gwĩciria na mwĩcirĩrie ũndũ ũngĩ, tũngĩ empower andũ economically, maũndũ mau nĩ mokaga merehete. Ta rĩu mũndũ ũyũ kũrĩa Kĩmorori especially itũra rĩakwa rĩakaga mĩaka 10 mĩthiru, ũngĩokire wĩra mũndũ agũre mũgũnda kũu augaga atĩ nĩ maĩ-inĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa andũ mathiĩte magĩũkaga rĩ, kũrathiĩ kũgĩte goro na gwakorwo kwĩ nĩ kũndũ kũrerirĩrio. Koguo ingiuga atĩa, nĩ tũrorage mũno maũndũ marĩa long term benefit. Ta rĩu he ihinda rĩrakinyĩte kwĩna kiangazi nĩ kũrokĩte andũ maragũraga nyeki. No ndeka mathabu atĩrĩrĩ, anake acio nĩ mareyumĩria mũno gũthiĩ gũtua nyeki mathi makendie, tondũ nĩ marona mbia cia na ihenya. No ndaikara wĩ mũtongoria rĩ, andũ ta acio ngĩnyitana na ndathia mũno ngĩaragĩria ikundi, ũmanyite akorwo nĩ gĩkundi ta kĩu kĩa mbeũ njĩthĩ, macokanĩrĩrie kĩrĩa megũcokanĩrĩria, nawe wĩta mũtongoria ũke ũma empower na rĩngĩ tũgombe kana tũkũrwe. Mũndũ ũcio rĩ nĩ wamũigĩra mũthingi atĩ ona akonde kwambĩrĩria gũteithĩka hau thĩinĩ wa mĩaka 2-3 ĩgũka, andũ acio matirĩkorwo me dependent kũrĩ kĩ, kũrĩ aciari na kũrĩ mũingĩ. Na hau nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tũ empower nginya ikundi nĩguo ũkoraga ũici nĩ twanyiha, koguo gũtirĩ maũndũ ma insecurity. Na reke ngwĩre itũra rĩgĩkũra, ta rĩu he itũra ngũkũhe mũhano rĩrĩ o ward-inĩ yakwa rĩtagwo Gĩthanjĩ. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwarĩ kahũa gũgĩcoka gwĩtinangio mĩgũnda, na ndigwĩciria kwĩ mũtongoria wanathiĩ kũu gũtema bara. Andũ acio no manyitanĩte mageka atĩa? Magathondeka. Tondũ andũ acio nĩ empowered. Koguo maũndũ marĩa marabatara mũno rĩ nĩ kũgitĩrwo indo ciao na gũkũrio mahotaga gũkorwo mena kĩndũ kĩao mũhuko. Mangĩkorwo mena indo ciao mũhuko
maundu mangiona we wita mutongoria ni mari kuhuthagiria to tari project mbeca cia guthii guthondeka bara ya githanjiri no stwaro mwena ungi kuria ki gutari kurakura uguo koguo ingiuga atiriri thirikari na atongoria tunginyitana ithuĩ atongoria na tunyitane na muingi na tuhote gukona gikaro ati turacira tukwambiriria haha tukinyie haha ni undu wa gitumi giki na kiria kingi hindi yo bururi witu no uthii na mbere wega asante na riki tugikinyuki kinya ringi ri thirikari no iriho thirikari no ya Kenya Kwanza mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto Dagitari odume na munini wake Rigathi Gachagua ne makoretwo makiri uhoro wigi Hustler Fund na tariki December nigo Hustler Fund gathi na mbere no kore ruguritio na maundu mangi matiganite we bitambe unjire honorable we mutongoria ugiuga te horo wigi mbeu njithe no horo wigi kwihariria ni mehariririe kuyukia Hustler Fund uria kwagireire kana we urona atia kiuria kiu ni kiuria gia bata muno na njui ni kindu gietereirwo muno bururi-ini tigona mbeu njithi ona mundu wothe to ugithie nginya aria maikitie miaka kindu gietwo ciringi kiana gwetwo ha ndiri mbeu njithi kana mundu mukuru koguo ni njugi atiriri no njari uguo nyoneke kai ringi itara ungana mkono no horo ucio no ndiraunga mkono no kindu kiria ngienda kumenya ni atiriri thirikari ri tariu muthi uyu ungithie handu thiini wa biashara ni wamba gwika mathabu location ya biashara ugeka mathabu buiga wira uriku customer ciakwa irionekaga atia koguo nguga atiriri ni turabatara kuhaririria andu kuria gwitu ndakura ni hindi kurakura urona ni kwendio mugunda mundu ni endia mugunda tondu neighbor yake ni arekirie atia ni arendirie mugunda with no time mundu ucio agacoka thio na kuri uria ari atendetie ki mugunda tondu mundu ucio mentally ndari prepared ya kuhuthira kile na kiriko ni no njugi atiriri thino imwe tukona guo thiini wa Kenya ni kwaga civic education igi o ikinya undu ni tutaririo atiri ni guke kwina andu aingi muno mohigireire SMEs ni ciingihire muno thiini wa bururi witu kai thirikari itangitikira ya bei irutire kuheanwo na ko ni mweri umwe thara rigwikwo civic education andu moke investors moke matariria andu mungiko na mwikio ungiheo ciringi andu maikario methaini umuthi uyu ni woka kuria kaga wahengera mwanake ciringi 100,000 wamwira athia gekoria mundu ucio ni wamba wamunyita meciria wamutukania ukienda huthire ciringi 100,000 wikaro uguo ni cia kuigana tondu we ringi kioneki giake ri eciragia ta milioni ni wengi katia muteithie ni ingigana no ngioka muonithie fatona wa ciringi 1,000 kibao ni kumuteithiriria ona kwambiriria undu utiganite ri hindi yo niguo muteithietie muno no woka wa muombirira pu ni ta mundu muhutu ahutite pio ungimuhe irio ore mwe nyingi mundu ucio na no umurage handu ha kumuteithia ngaragu iri uma nayo ri woka weka atia wa munina ko ngiuga atiriri ni kugia na mitaratara andu mathomithio maheo ideas cia maundu maria mangi kana mbeca iriko na mbeca icio tondu mwisho turi coka gutwara thirikari hathara ni uheire mbia icio ndita gitau ni ndaga idio ringika mbia ndiri nacio moko ndio gucokeria koguo ndihuthira na njira ki koguo na thina uko wiki wi mwingi gukira uria turenda gwika atia no andu mena githomo thiini wa maundu maria mabati uko magika na regions ciao na maundu maria mangi mateithia hindi ono nyone kwina wagiriru thiini wa Hustler Fund na no iko giteithia andu ingi na bururi witu no ume thina-ini ni ngatho cia mwanya muno na tukiaria horo wigie kothi cia moko maita maingi ni gukoretwo kwina cio kundu gutiganite ni irateithiririo gwakwo ni irateithia college ni irateithiriria gwakwo mbeu njithi ni urona ta marathi na mbere no korwo makiyukia horo wigie kothi cia moko polytechnics icikwo thiini wa counties itiganite ta kuria gwitu Njoro ni kuri na Ikuru ni kuri we tukiaria horo wigie kothi cia moko na mbeu njithi kana mbeu njithi marenda kanyamo kana ihenya na ihenya ikiuga atiriri kwiragwo utoi njira oragia keru na society ria turi ona ko ndikire wa tene uguo muno ni ndambahatikire gukorwo na aciari mari very strict nani na muciari ucio ndetigagira gukwira njira eno ri igutwara hana ingiuga ithuĩ generation iria ikuo tha ici
he kindu kimwe kiraga hena thina urauma haria miciini roro ya muciari ni athire igowagwite ati ndukwenda kwira mwana waku muno tendaga kumeneka none kwa we too much ukiuga ati ndurenda kumurera uria warerirwo no akohe kindu giothe haha hothe haroka ati twaranirie na twirane uma ingiuga turite muno ni gukorwo tutironia mbeu njithi fata wa gukorwo wina kothi yaku winyiteire na ngacokeria thirikari ngatho niguo ithiete ikia naga fata wa fundi wa moko ni mwenyewe ndi haha nduta wira wa thitima na mai koguo ni nguga atiriri kono ukona sessions ndauga githomo nikio kirabataranika muno tondu andu ni umenyo ringi matari naguo tariu gwika mathabu thiini wa Murang'a ona koti thiini wa ward yakwa kuria Kandara kwina yambiririo itagwo Kiranga vocational kundu kuu ungithi no ukore ati itura riu nirirakorire ni undu wa arutwo aria maroka ki koguo no kuga atiriri kuri una mwihoko ona tukiona mbeu njithi kai iteanirie muno horo wigie mathomo na kiri tungihota kwaraniria na ona tumanyite ucio ni undu uria ungimateithia muno tondu tha ici ungirora na andu aringi marathondeka kindu kiao ni kuhuthira hakiri na ugi uria wao mekite atia mahetwo the same case iraraina uhoro uyu urona ugithomithio na wa CBC mundu ucio angioka anyitetwo wega ri agikinya haria ha kuingira college ri ni uko atuite matua njikaga o wega neguo koguo tuteithiririo ni arimu na tuteithiririo muno ona aciari tutake role na charge ya gwika atia ya kwariria mbeu njithi na tumonithie bata wa githomo tha ici na uhoro wa ufundi wa moko tondu tariu studio yaku ni thaka muno thank you this is the part of technical ya maundu maria mathomithagio ki kuria tondu ni joinery and issue na design koguo ri tungithie miaka ingi gukari ni tugakorwo na mafundi magakorwo magigemia studio citu kiu nikio kiuria kira tufati kwiyuria na tuona uguo ri reke tucokie mwana uria wari wa society ati we ni ukuhota kwariria mwana wakwa ringi no mwariria undu igwo na ngia gwika atia kumwira koguo ri nguga tunyitane na tugerie kuonania na kuhunjiria mbeu njithi bata wa githomo gia ufundi wa moko asante sana honorable tukiambiriria na kuria the count kuria Murang'a haria wodine yanyu mbeu njithi acio ri ndikani gutucokeirie giki uguo kuringana nawe niki marabatara mbeu njithi na mbeu njithi tukiuga ni mundu wothe ungikia kura ndutwapatite uguo mbeu njithi otogo wa njuria ni ngugite marenda tu ko korome economically empowered ati mundu ucio ni aramenya o haria ndiraroka rucini ndirona kindu na ikahotithia kuhota kukiri mahitaji makwa ma umuthenya niguo njugire ringi niwoneka wi undu muritu no kuhitukira atongoria no tuhote ku welcome investors aingi ti mundu wothe ungihota kwirutira biashara kwi andu mateithikagira through kwandikwo na no njuge ati thiini wa kioneki giakwa na ria ndathia ngihura campaign ni ndauga no ngerie muno twethe investors aingi tariu kwina uhoro wa tondu turiganitie na constituency itagwo ya Kandara ni marima makorofia hena iganda ciukite kuu cia makorofia nyingi muno ni wona mbeu njithi githii kuu ne karuta ki mawira koguo the moment tungihota kurehe investors aingi muno noguo turahota ku raise standards cia aikari aki aitura ri koguo ngiuga atiriri baseline ya maundu mothe ni ku empower mundu economically tondu the moment mundu ucio ahota ku kiri maundu make ma umuthenya niguo arihota guthii gutigia igana rimwe asave na tukirikiriria maundu-ini macio mothe mundu ucio ni arikorwo ena kindu giake enyiteire koguo ngiuga kuria gwitu tondu ni town irakura no twae gwikirira muno horo wa urimi tondu riu migunda ni gitinangirio muno no tungikorwo twina skills na maundu maria marahotithia mundu ucio wa mwita mbeu njithi kana muikia wothe wa kura arahota gwikia kindu giake muhuko iyo no yo njirira tungihota kumateithia niguo asante sana haro wige insecurity rigitukirikireria ri tondu ndaikiro ni director witu mathama tutwarite ihenya tugwika atia haro wige mbeu njithi na kuhura na ngeta mbeu njithi na gukorwo makiingira na tuwaganu tuho tutari twega niguo. Maundu maya mothe maroka uhoro wigi mawira.
no tikuga ati na ko gutire mawira ri tikiagite wandu waganu no tungihota kunyita mundu ucio ti tho itu ufatie kunyita mundu ucio menye atiriri tondu ni weka giko giki na tigite kirie ri wagika niki aiko mundu fiu areka ni kwaga undu ungi kai tutangiuka na njira cia guteithiriria yuthi acio taru ndronire handu ndathiite gucera Kabati mwana kiogurite kamashini ga compressor ga kuhura rangi aracora t-shirt ciake wega agacora mbica akenderia na kiari angi mundu ucio ri ndiguona uria angiuma hau acoke athia kahura mundu ki geta koguo ngiuga atiriri andu othe mangi keep busy tikuga ati andu othe maraiya ati ni kuria matena wira mangiruta no undu wa bata muno ni atiriri tungihota kunyita mundu uria fiu uthiete hau no kuona tari oyo njira iria angihota kuona kindu ri tumucokie sector-ini iria abati gukorwo ri hindi one tukuhota gukorwo na andu anini no anini meka atia mara involve na wikinae na nimekuhota kunyitikana raithi ningihe undu ungi ngugite uhoro wa society thaici andu nimaikarire muno ndigwa makiuga mind your own business no hoka matters security umuthi uno ngirira mundu na ndiramenya ati ngitigira ati ndikagurario no rucio rungiri akahura brother yakwa ahure sister yakwa ngite guku ki no tunginyitanira na tuge mbu ino twi hamwe tondu andu acio ni moikaine gutingiaga mundu ina ngania niwe wikaga ati wikaga uguo ona matana ba guthii kuherithio ri ni manyitwo morio we gitumi giaku ukorwo ukiagagia andu nikiriku akaheo chance ya kwika atia ya kuruta no hagithi ningi akorwo ningi na undu utocio ringi ri hindi ono tukuona mundu ucio niki ni uturike naguo koguo ngiuga atiriri insecurity to thirikari tu yenyewe ni nginya ithui turaikarania hamwe naki na andu acio twitikire kuganiriria na to kuganiriria na njira ya kuhura andu acio neke tuthikaniririe undu wothe ri ngiuga wikihonia na andu mangiaraniria ni maigua na magathikaniriria niguo uri ukuregenyuka ri hindi oni akwiro ikinya riaki ria watho tondu ciothe ni ciana citu ni ngatho cia mwanya muno ni gugwita no goka ngiu kwira atia mwiroreri and especially muikari wa kuria wodi-ini kuria kwanyu mucii ukumira atia honorable tukirikireria we muikari wa Kimorori Wempa na muikari wothe wa Murang'a ona Kenya yothe njugaga uhoro uyu wa utongoria uma thiini wa mundu na ni wega twakoragwo na ihinda ria gwithuthuria tugithura atongoria turabatara matutungatire na no nyende muno kugutariria wita muikia wa kura reke ukoragwo we ni uramenya githura akoni MCA ndamuthura niguo njikire atia wira wake ni uriku niguo tukorwo tugithura mutongoria uria ufatie na njugi atiriri reke tutigage kunegena twathura atongoria nitunyitirire atongoria acio marute wira tondu the moment twanegena reke tumonie wendo to nio meho thaici tukamoria na gitio magetikira guturutira wira uria gufatie na wewe muikia wa kura ri oguo ndauga itikira kuroraga na kinyi kiria urenda he mutongoria na niguo tweherie maundu maya makugaga ni twahenirio tuhenagio niki tondu twenda kuigwa maheni gukira kuigwa uma koguo ingikuria we muikia wa kura na we muikari wa Kenya yothe itikira tu ugakoragwo na ihinda ria kumenya mutongoria uria arabatara guthura na ndukamuthure ni undu wa ngumo nene kana ni undu wa maundu maria na mukana mbeca rora kioneki kiria ena kio thiini wa itura riaku na hindi yo nituguteithika na uthii wa nambere ni ukuoneka matura-ini maitu nigo asante ni ndakena na tugai kwendithiria all the best and success thiini wa maundu mothe mari urithiaga nambere no kurege tungatira muingi kuria wodi-ini ya kuria ukiumite